Gina moreta aroipa motoine wake aina niri we mande como iga we nere dago etua ateno wagereira mono maundu-ine ma mwiri uyu oga ndio kwenda kuona Ngai tigana na mwiri tugie wendo Yesu atukuzwe haleluya ono wena kuendelea saine moto akagoto savestri waina mago kwekero gote boyo ine gwera wekere tatona nginya anda ona na nginya ona hiyo wewe ndara kuendelea maundu-ine okorwo he kindu roho areganaga nakio ni maundu ma mwili uyu. Praise the name of the Lord. Amen. If you want to be a carrier of the Holy Spirit, ignore the flesh. Uhoro wa mwili ni ugiragia muno roho acere. Mwana ni roho ucio. Roho ndangikara ndu-ini aria mendaga kwendithiriria maundu-ine ma mwili. Na mwili ni guogirite nginya roho ke kanitha-ini. Ni muona kanitha yako mukona inene mugecire ku ni ku roho. Mugatiga roho kanitha cia hema. Mugatiga roho agecika kurimu. Kanitha ndio kona mundu nginya ake move. No wathina harakari ubangi akurino atandatu macemanite andu hamwe na Kondo wasa onire kabanga ikarania na andu acio atandatu tandu wa guikarania na hinga theri ciendithiriria maundu-ine ma mwiri. Nio mamuhatagiriria ati muruithio andu acio ri nio mamuhatagiriria ati muruithio andu acio mendaga kuona uria mwiri ohana ona nio marona mwihe oneire kuri tondu matishugurikanaga na ngoro mashugurikaga na mwiri tondu kurua ri ni kwa mwiri niguo Paulo arageria kuga matishugurikaga na ngoro cianyu acio nio matigaga makira andu uyu ti muru tondu bata wao ni gutindanira na mwiri andu acio nio maceragirwo kanitha ukinagia thaa thita ukamuri ucereirwo acerwo gicicio-ini akaragwa kora ndimunyitite ehana na bishop agacoka ndio anteria kumugaga biu hidio niguo gukaga thita ukinya kanitha okiria coco toyo mundu urokire na igiri kumaga Ngai uyu tindikitwo maundu ma mwiri okae gukicia murokeria mundu gitini ngura ate konkwera mapema ndio best rogeria kuona ukiria mundu itono wewe aga undu gadu okiria mundu gade nduria rokeria mundu hari karire akinye tha igiri we na kuhatiririo ni mwiri ukinye tha thita ucoke wire aca ukiria coco ucoke wira gwitei Praise the name of the Lord. Acio nio mamuhatagiriria ati muruithio mekaga uu no getha matikae kunyarirwo ni undu wa mutharaba wa Kristo. Andu acio ri mekaga maundu macio ati ogetha matikanyarirwo ni uhoro wa mutharaba. Rekei ndimwire andu aria Ngai endete ni aria manyaririkaga ngoro riria mona mutharaba na wira waguo ukihakwo ndaka. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Sina matandikara handu muhunjia wa aracambia mugitwitaga ici ahunjia na ici ni arogotia mihothi twiki atia nayo Ngai ni muitukira thaa cigana ni sinono warahunjia kione akurikitie muhothi ni ndamwitia no urathi ha. Thank you. Ni mukuhoga ni kumunyari no muhothi uguthia to
tondu muhothi uhothagwo nigetha uthii igongona-ini riria rirekika muthenya uriku riu kanitha muhothaga tondu igongona riria rirahanika muthenya ucio riku ni umuthi ni riau hai kwa muhothi waki uhatikanaga na ciringi 4,000 wi muhunjia nginya nduraririkana kuhe andu kirathimo ukihang'ania na kuria wigirwo ona muhunjia twikaniirie thara-ini na githii kiu na agatiga mwana wena miaka 2 ararena niona ikuria atigaithe. Praise the name of the Lord. Anania na muhothi maundu macio nimo manyarithagia mutharaba maundu macio nimo manyarithagia Paulo akiuga andu acio nginya nio maturingagiriria ati tukarue o mĩĩrĩ ĩno itu yone comfort. Ignore the comfort of the flesh and enjoy the move of the spirit. Maandĩko moigaga Ngai nĩ andũ arĩa endete nĩameguũragĩria. Mũndũ ũtendaine na Ngai ndarĩ hĩndĩ agakwĩguũrĩria ona ndũkamenya thiri ciake, na thiri cia Ngai nĩguo ũtonga wa mũkristiano. Nĩ ũndũ rĩ onao andũ acio metĩkagĩra ũhoro wa kũrua, ona andũ acio matirũmagia watho o ene. Andũ acio maringĩrĩrio marue rĩ matirũmagia watho o ene tondu ndwarĩ wendo wa ngoro ciao. No nĩ mendaga mũruithio nĩgetha inyuĩ megocage nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yanyu. Mendaga mũrue nĩgetha matũũre megocaga na mĩĩrĩ yanyu. Maandĩko marauga atĩrĩ mamũtonyagia maũndũ-inĩ nigetha matũũre maugaga nĩo matumire. Na nĩkĩo ona gũteana nginya kanitha-inĩ gwĩ kũingĩ tondu andũ acio nĩo makũgucagia ũgatonyio ngurubu-inĩ ya atumia arĩa macambanagia, ũgatonyio ngurubu-inĩ ya athuri. Ũkorage mũndũ kanitha no nĩ arathiĩ gũthathaiya ngomu nĩ mũthuri. Kwanja wĩkaigua mũndũ rũga atĩ na niĩ ndĩ mũthuri mũgĩkũyũ mũkristiano ũcio nĩ mũrebi amba nĩ mũratina mande na mbũri arekagia buraidi ũcio nĩ ngwĩre ũhoro ũyũ wa muoyo ndũthanganagio. Nĩ ũnyite Kristo mwambate nake nginya mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa Ngai onire ihinda nĩ rĩathira rĩa kwambararagia nyoka ya gĩcango andũ makahona ambararirie mũrwe. Praise the name of the Lord. Hii mambo lazima iwaingie ndani nigetha mumenye maundu maya ati matwiraga turue nigetha megocage na mwiri witu. O twarugama handu ni ukio ni ndagi utumire ogagithie ndũĩ rĩu ndakwĩra irua wagĩrire irua hanini twanĩrie ndũngĩruire nakwĩra mbere ya mũkangu niĩ tũngĩhĩtania nawe no ngũcokere ũhoro ũcio. Andũ acio megũtũũra megocaga na inyuĩ Mwathani arogocwo. Nĩ kaba ũthiĩ kahora na ũgakinya handũ ho ũtũũre na andũ makũririkanagia ũhoro wa ũndũ wekĩkire mũtũũrĩre-inĩ waku. Andũ acio nĩo makũgucagia magakũruta wega-inĩ magagũtwara ũndũ-inĩ ũngĩ na nĩ mahotaga kũnyita meciria na ihenya mũno. Nĩ ũrona kanitha-inĩ magĩtwenderia ihato atĩ ũhate thĩna ndũhatagwo na kĩhato nĩ ũkĩrie mwĩrĩ tene ũthiĩ wĩra Ngai arathime wĩra wa moko indahaguĩ toro nĩkĩ ũkomire mahunjia atwerire atũruta 2,000 andũ arĩa Ngai endete nĩ amahangagĩra ona metoro ũkwĩra Mwathani arogocwo. Ũkwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ prayer center wĩikare mĩeri 2 ũgĩũka ũkore ngari nja. Nĩ ũthiĩ mahoya ume mahoya na wĩtĩkio ũtonye bengi ũkombe. Kũrĩ maũndũ matakahanĩka. Ngai witũ ti mũganga. Onawe tondũ wĩ mũhonoku ndũthiĩ town kana ũgere harĩa Mũrang'a harĩa harugagwo chips wĩrorere ngũkũ iria cithiũrũkaga wanjie gũciĩka ũũ. By fire, by might, by force, by quiero, riba kita, rinai. Opa oroni atu haruita no twaro magare. Naga yatigo? Kole maundu matakarehwo ni spirituality. Spirituality itu ni ya to guide in matters of faith. Na moko maitu matonye wĩra-inĩ. Ngai arathime wĩra wa moko maitu. Simple. Ruweli waigua na gũkũ nĩ kũrĩa andũ itambaya na ihato na maĩ ũtindage raini-inĩ. Akĩmeterire kĩ
orera maji ya uzima kana yoga shufu waikia muhuko ndio ndio ngimane tokare da bishop wao akerwa ati amekire mwena uria woriri ati bishop na kare no kende yogiri no kagura kai na gitaba ya mureoha ukerwa ati giki ukihoya ukeoha ukiga connect direct Israel akorino atonu matoire na joitaba ya isiri akorino wewe kana ndege bogana notoire na gitaba ya ori andu makamenya uria Kristo angekira mundu ori andu makamenya maniguo tugatiga gukwira sakora turerwo ni muhunje muthimu ingethi kuigana na mwene ohoro ya wihingeire boti we mwene ohoro athire boti urakua ki na mwene ohoro ni aukwirire urakua ki na mwene ohoro ti ayo kweta irimu na niguo Paulo ageragia gutwira ati andu cio ni megocaga muno na igua ritu niga bakwiraga tiga ni mai maria ndakuneire ciana ciaku itingithomaga tiga ni gitambaya kiria ndakwendeirie ciana ciaku itingithomaga tiga ni micuma ndone nginya ungiratwereria micumari no karwa mawe muthuri wina ndaiga no weterere micumari Jumapili hii tuna ibada ya misumari. Ukichukua msumari utapigilia kwa mlango ama upigilie kwa miti hii moja pa. Nitajiriye kuhula misumari mitine ya makorofia deki hii. Na hatili uli msumari wa deki. Ni ukinya kwinege ya mabanga. Ati maguti na agia saitari. Mukona sadi na igia na mabanga. Na huja kwa manyu metaziwa na mabanga. Ati bago mwene girinya. Banga watiri hivite. Ati wagote mega ki. Ati wagai moraga. Niko wagome. Praise the name of the Lord. Todo atuacio ni otwero ni Paulo. Mendaga kwigoca na irua ritu. Ati nigetha akuririkanagie mathina maku mathirire ni bango ria ndakuneire. Ikai uhoro wa muraihiriria